Mirurungano iria iratafanirio ni mbeu njithi kiumia-ini giki yaya gukorwo nikio kiambiriria kieru kia uteti uria ugucoka kurumirira na kwaya gukorwo ateti a ikiro ngurani guku bururi-ini ni magubatara kuhiuka na mituki kuiga kuringana na uteti uyu mweru. Kuringana na ataramu a maundu ma kiuteti gukorwo ati mbeu njithi aya mararũrũnganire na gutindika President William Ruto kugwagwa ni undu wa gutuma mwena wa mung'ethaniro ucoke magomano-ini ma barabara na kwarira mitaratara yao weru gukionekana ta mbeu njithi aya mareyumiririe thutha wa kuona ta mung'ethaniro uremetwo ni wira wao. Tuguthoma maundu meri. Wa mbere, mbeca tugeciria nicio igutwara kundu, mbeca itigutwara kundu. Kiria kiri na bata ni passion. Neo oyaga nginya thiini wa mung'ethaniro, mwina aria mwina mung'ethaniro ukona onakorwo hena kaundu ga gutindika ri hena kiria gikauma thutha-ini ni ite iriku ikoneka. Utongoria wa mung'ethaniro ni mucambicure, ndikuga ni mucambicure kati mucambicure tondu andu aya kiria mara agitate ni kiria gikoretwo gikiario ni ambunge ya opposition. Actually aria magedimagwo ati nio the de facto opposition leaders long last ni co-eclipse tugie na opposition ijeru. Arũrũngania aya maraumũrũrũkire barabara-ini matari na uthio wa mutongoria ona umwe wa kiuteti na kuri na meciria mareyumiria mate kwaya gukorwo maya ni maumirira ma kuhura uteti wa irathi cia aria mari na aria matari. Amu mbeu njithi aya maronekana gukirira atongoria aria mari irathi cia iguru makimatetia ni kwaga kumathikiriria. Na conversation hiyo no Ruto akimiajitie tondu ni augire dynasty versus Hasura. No hihi agikiremwo ni mwaki uyu giakana makiria moria eciririe tondu riu ni classes, it is not about tribes. Na andu matie gukamwo ndungikama wikire kiratu ungame wikire tha utire. No gacagaca-ini yo mirurungano ino ni yukite na kigeri kiritu kuri ambunge aria nio marahetukirie watho ucio na gukorwo president akiregana na watho ucio king'ang'a-ini mbere ya ambunge acio kuronekanire tari undu urahururire witikio uria muingi urari naguo kuri ambunge na guthie na mbere ataramu maugite ati ambunge ni magukorwo na gibarua kiritu gia kuiganania uria muingi urenda na mabataro ma thirikari. Bunge ihana maeme iroto-ini na kindu kiria tungiuria reke tukorwo na kindu kiria tugaga na githungu interdependence of the political offices. Reke tutige kuona bunge kana bunge tige kuoneka tari extension ya executive. Na andu aya mari bunge mamenye ciana ici gutiri hindi tugicoka tumahenie ringi. Ndungithie mbere yao umatongorie riri ni ituika na ituika riri guka no nginya ritikirwo. So abunge ayo ria megwikari megucoka kuria macinani mathikiriria andu magiuka kuka bunge ri matirethagwo ni mundu umwe. President William Ruto nake ekorete ari gatagata-ini ka ihiga na handu homu riu amu ataramu mendekithitie ati ni nginyagia ethe njira njeru ya gucokereria witikio ria Kenya marabatara gukorwo naguo nake na ningi ni agukorwo na ihinda riritu ria gukinyaniria tabarira ngurani thutha wa a Kenya kuhinyiriria magoti manyihio na kwaga gukinyaniria gwa tabarira kwaya gugakorwo na igutha rinene agietha itina riake riria wathani wa bururi na uguo ni nginyagia ari thaka kandi ciake wega. Na uhoro wao wa kuga now it is Ruto must go ndugecirie ni makwehera hau. Andu aya ni milioni 54 mena mawoni o milioni 54 tondu on mundu ena mawoni tofauti no mawoni macio nimo macokanagiririo mugathikaniriria na muno makiria thikiririe the technocrat athikiririe religious leaders athikiririe lawyers nigetha ahote gukama na informed decision. No thutha wa maya mothe kiuria kiria kireyumirie ni kiano ukuyumiria gukorwo ari mutongoria wa gikundi giki kia mbeu njithi kiria gitarekagirwo mathabu muno ni ateti mibango-ini yao na kana hihi gikundi giki kiri na uhoti wa kugarurania ndama cia uteti uria ukoretwo ugithakwo. Mundu wa mbere ni mundu gukorwo faithful na njira ino wamerera kindu manengere uria werera mwana mugate hwaini ni wega uinuke naguo. Wa keri mundu ugukorwo his foot on the ground. Koguo uteti kumanagia na haha ndungiwika ringi utari na guthikiriria uria mareka ona utari kumaiga mbere niguo makwire na kuria kwagire guthio. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wangũnjiri.